Ikaragai muterigetwo na mwihugagage atiri muchukanitho yanyu achagaga ta murothi ukurarama agicaragia mundu wa gutabura kaituhoe. Baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagucokeria ngatho na twambararia ritwa riaku ni tondu we wi Ngai wa magegania utuhotanagira kuri thu citu riria Ngai ciana tukirira ihinda riria ithue turamenya na riria tutaramenya ugaturuirira na ugatuhotanira. Nikio ni turagucokeria ngatho ona muno makiria ni undu wa guturehe thiini wa gikaro giki Ngai ariguo muthenya wa mbere thiini wa mwaka-ini uyu wa 2024 ugatuhe kanya ga guka thiini wa nyumba yaku theru o uria tui ni tungigeire na mihango mingi na turemwo Mwathani Ngai ni guka no utuhoranirie na macio mothe watuhotithia gukinya thiini wa gikaro giki ni tondu kuri na rwiga Mwathani Ngai utuhaririirie rwa bata ati ni ruria tutangetunyukithio ni thu iriku kana iriku ni tondu we wi Ngai mwega. Na riu ihinda-ini riri tuguthie kuigua kiugo giaku ni twahoya Roho waku mutheru agie hamwe na ithue nigetha tuteithie kunyita na gutaukirwo na kindu o giothe kingiturigisha ni twakuhoya utwehererie thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twetikia, amen. Tuikare thi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ndaigua gukiurio happy new year na Gikuyu ni kuga atia? Inyu muga ni kuga atia? Haya nikio mwakira tondu tumenyerete o kugaga happy new year, happy new year, mwaka mweru wa gikeno. Takigeithie mundu ucio muriganitie nake no mwire happy new year. Jitagwo Peterson Gacheru na Jesu ni ahonoketie agekira ngoro yakwa kirigiriro kia muoyo na ngakena niwe kundoraniria mwaka ucio urathirire. Ndurari mwaka muhuthu no ni nyonete guoko kwa Ngai kwi hamwe nani na ngamenya hau nginyitie ti kwirutaniria gwakwa ona kana kwagirira ni tha cia Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Tutegũikara muno kiugo kia muthenya wa umuthi hari ni kia magegania na gitumi kia njuge ni kia magegania. Mwathani arahekio ndi mugunda muthenya wa ira na aranjariria no ndirakira ogwo ndireyuria atiri Mwathani tondu wanjariria na hinya muingi ogwo ri na gutire kundu njui ndi programu-ini ndirathie kuhunjia ri ni kukou ndiramba gugithoma. Mwathani ndirera Mwathani ni ndagitua giakwa hari undu umwe members aingi ndimeraga ni ngithie kuhunjia undu wa mbere jigue kwina inegene ria twana menyaga hena anointing ya Mwathani. Mwathani arogocwo.
ngĩhunjia English service twana tũrĩa tũkũrĩraga mwena ũyũ tuma tũingĩ mũno, no ndera Mwathani andeithie ndigatũrore hote gũconcentrate na kiugo. Rĩu nĩwona kameme karathira mahiga o ndĩkanyitĩte na nĩko gekũhũthĩkaga. Ũndũ ũcio nĩ wa magegania. Kiugo kĩrĩa Mwathani araheire nĩkĩo ngũmwĩraga, aranjarĩirie na aranjarĩria na hinya mũingĩ na hurũkĩte wega mũthenya wa hwaĩ gĩtĩ-inĩ. Ũndũ ũcio ũrecokera rĩngĩ, na Mwathani arahe science, nĩ aheaga science cia mĩromo atĩ nĩ ndĩthiĩ kwaria. Njokere o rĩngĩ ũguo ndauga, ndĩronaga ndirĩ programu-inĩ, koguo ũndũ ũcio na ndina woya ũrĩ serious, na nĩguo ngwĩraga registrar nginya ndĩraigi no ũndũ ũcio. No rĩrĩa njĩrirwo mathaa ma kĩroko nyambire kũhera kũrĩ Ngai, tondũ programu ya Ngai ũrĩa amĩbangĩte ndĩtariĩ ta ũrĩa ithuĩ tũmĩbangaga. Mwathani arogocwo. Ngai akũbangagĩra ũndũ, no we gwake akoragwo ekĩrĩte kiugo ameni. Ũrĩa ũcio ũngĩ ameni nĩ kuuga atĩ na korwo nĩ agũcokeria nĩ wega. Rĩu rĩrĩa Mwathani aheire kana rĩrĩa hũrĩirwo thimũ nderwo, ndaririkana kiugo kĩu o rĩngĩ, na thĩinĩ wakwa niĩ ndina struggle, ndikĩũria ũcio ũngĩ gũ struggle na Gĩkũyũ nĩ kuuga atĩ. Koguo niĩ thire na mbere na kuoya ciugo icio na ndera Mwathani rĩu nĩ nderekereria harĩ we. Koguo kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, be vigilant. Ĩro ũcio ũngĩ, be vigilant. Na Gĩkũyũ nĩ kuuga wĩhũgage. Reke kiugo nĩ gũcia, andũ nĩ kũgayana magayanaga. Ndĩrenda mwaranĩrie ndagĩka ĩmwe. Ũria atĩrĩrĩ, hihi rĩrĩa we ũrahoya rĩ nĩ wĩhũgaga? Toria ũcio ũngĩ, rĩrĩa ũrahoya rĩ nĩ wĩhũgaga? Tatiga tuone, itekei twaranĩrie. Na he mũthuri matararanĩria, he mũtumia ndona matararanĩria. Ndũria ũcio ũngĩ, nĩ wĩhũgaga? Harĩa andũ amwe mathire kũhoya, makĩhoya me handũ keheri-inĩ, makĩhoya, uga makĩhoya, no makĩriganĩrwo nĩ kwĩhũga, tondũ metĩkĩtie atĩ rĩrĩa Roho Mũtheru aharũrũka thĩinĩ wa mũndũ rĩ, atĩ ndakoragwo akĩmenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Na andũ acio magĩkĩhoya atĩa no makiuma mahoya-inĩ macio thutha wa thikũ 2-3, tondũ marĩ anake na airĩtu rĩ, mũirĩtu akĩoneka atĩrĩrĩ nĩ ambĩrĩria gũcenjia, ona nĩ ambĩrĩria kũnyoroka wega mwĩrĩ, na maũndũ make nĩ moneka maya mangĩ. Nake mũciari akĩũria mũirĩtu ũcio atĩrĩrĩ, ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, na tondũ we nĩ njũĩ ũrĩ wa kanitha biũ rĩ, kaĩ rĩa Roho Mũtheru rĩaumana nakũ? No nake acokirie akiuga atĩrĩ, rĩrĩa nyuma mahoya-inĩ atĩ Roho Mũtheru rĩrĩa aharũrũkĩire niĩ ndinamenya no take advantage. Ĩro ũcio ũngĩ, wĩhũgage ũkĩhoya. Norendwo wega ũmenye kwĩhũga ũkĩhoya kana kwĩhũga nĩ rĩrĩa wahota nginya gũkũrana njemo cia thũ yaku mbere ya ĩkũhithũkĩire. Gĩka hau nĩ ndaiguĩka. Tũmaũndũ tũigana ũna twahanahanĩkĩka thĩinĩ wa congregation ĩno.
Andũ magoka haha kũhoerwo nacio thũ ikamenya nĩ hĩndĩ, tondũ mũtigaga bagi cianyu na kũu ikaingĩra bagi-inĩ. Ndeto ĩrĩa ũmũthĩ ngwaria nĩ njũĩ kũrĩ amwe ndigũkorwo ndĩ mũrata. Thũ igacoka thĩinĩ wa bagi-inĩ cianyu, ũgĩcoka na uma kũhoerwo rĩ, ũgakora bagi yaku hatirĩ, na ũkarigwo kana hau ũrona niho ũgũikarĩte kana nĩ kũhĩtia wahĩtia. No bagi nĩ ĩkire atĩa? Nĩ thire. Bagi yumĩte Karatina ĩgacoka gũthiĩ kuonekana harĩa ndaraca-inĩ ya Ragati, ĩthire kũu atĩa? Koguo nĩkĩo rero ũhoro wa kwĩhũga nĩgetha ũtaũkĩrwo nĩ njemo cia thũ yaku mbere ya ĩkũhithũkĩire. Thĩinĩ wa maandĩko macio twathomerwo, ibuku rĩa Petro 5 twambĩrĩria hau 6 nginya 11. Na nĩ wega twambe tũkũrane Petro ũyũ, tondũ nĩ tũmũĩ wega mũno arĩ mũrutwo wa Jesu. Na mĩtugo ya Petro ndĩahanaine na mĩtugo ya arutwo arĩa angĩ. Petro tiwe mũtugo wake tu wa gũikara thutha maũndũ magĩkĩka. Petro no agũikaraga haha mbere, endete front line mũno, nĩgetha nginya ũrĩa egwĩka kana ũrĩa kũrekĩka akorwo akĩona. Na no tũraririkana Petro nowe wathiaga akuĩte matharaita na mena Jesu. Tondũ Petro ataraga ihinda rĩrĩa Jesu ekwanĩrĩra rĩu nĩ kuoya ũthamaki wa Ayahudi nĩgetha ũtuĩke wao, gũtiarĩ ũndũ ũngĩ no kwambĩrĩria kũhũthĩra matharaita make. Nĩkĩo rĩrĩa thigari ciokire kũnyita Jesu, amenyire we ona tondũ Jesu ndarĩ aranĩrĩra ihinda nĩ rĩrĩ rĩ, niĩ nĩ ngũmuonia ihinda nĩ ikinyu. Na nĩkĩo tũthomaga tũkaigua atĩ akĩruta rũhiũ na gĩtinia rũhiũ rwa mũthigari ũmwe. Rĩu agĩũka haha gũtwĩra atĩ tũikarage hingo ciothe twĩhũgĩte. Arenda gũtuonia atĩ thĩinĩ wa meciria maitũ makoragwo hingo ciothe me alert. Na nĩwe kaingĩ meciria nĩ makuagwo nĩ maũndũ marĩa marahanĩkĩka, the entertainments. Wona magegania macio ũrona marakũgucĩrĩria ũthiũ maitho maku, meciria nĩ magũaga ho. No hĩndĩ ĩyo ũkuĩtwo meciria ũguo, ũkerwo nĩrĩo nake thũ yaku Shaitani arenda gũkũhithũkĩra. Kiugo vigilant turerwo atĩ nĩ gũkorwo wĩiguĩte, awake and watchful. No ngĩtara rĩrĩa ũraikara we wĩiguĩte, no ũkorwo arĩa angĩ othe metoro, kana no makorwo makuĩtwo nĩ kaũndũ kana karahanĩkĩka, no meciria mao nĩ hĩndĩ maroka gũtahwo. No ngĩrora thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ezekiel, I think nĩ Ezekiel 34, kwĩrĩtwo ũhoro wa watchman atĩ angĩaga kũhuha thiringi
na ruo ruhiu ruke runine itura riu ati thakame iyo ingicokerera washimani ucio murangiri wa itura no angihuha viringi thakame iyo ndingimucokerera. Koguo gukorwo wiiguite ona no ukorwo ni urahuha viringi no aria angi tondu othe metoro die kana uri wakorwo ri toro kaundu kana gakihanike kanja woka igua gatari kurota tondu uretikia na matorotoro ugicoka kwarahuka ugekora he kaundu kana ukuiguaga no tondu uma toro ndunamenya riu no ukorwo warahukite no aria urera kuri no gwati nao matirakũrana ũgwati ũcio nĩ ũrĩkũ tondu metoro. O rĩngĩ ĩra ũcio mũriganĩtie, be vigilant. No ũkorwo nĩ wendete hamwe na niĩ kuona mĩkwa ya nyamũ ikĩrĩana kũrĩa mĩtitũ. No ngĩrora rĩrĩa nyamũ iria irĩaga nyama iraingatana na icio irĩaga nyeki nĩ gũcitaima icitaimaga. Harĩa ĩrarĩra nyeki ĩgaoka ĩcemete kahora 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 nĩgetha rĩrĩa ĩriumbũthũka iyo ĩkorwo nĩyo ya mbere kwambĩrĩria thabarĩ ĩrĩa ĩkamenya kũrĩ na ũgwati ĩkorwo rĩu nĩ anyitwo. Rĩu no Petro haha aratwĩra tũkorwo twĩ opposite atĩ we kamũira thũ yaku yambĩrĩirie thabarĩ rĩ we nĩ ũmĩonire nawe wambĩrĩria thabarĩ tene. Kũrĩ mũici wĩiyaga mũndũ amũrorete atĩ mũici ũmuone uma na harĩa mũrango aroka kũiya kamaikrofoni gaka ũmũcũthĩrĩirie wega ũguo. He hĩndĩ ĩmwe na ndikũgweta nĩkũ ndacerire thĩinĩ wa hardwares ici twĩ nacio gũkũ taũni. Twagũraga mabati twĩna my brother no mwene ndacokire ngĩmwĩra nake oya ikinya rĩrĩa oire. No rĩu ithuĩ tukĩgũra mabati nake ũmwe wa arĩa marutaga indo kũu akiona supervisor wake ndarahara kĩndũ akiambĩrĩria gũkĩria mĩkebe ya rangi. Ngiona nĩ yakĩra 2 nĩ yakĩra 3 yagĩkĩra 5 rĩ ngĩkũrĩra mũndũ ũcio maitho. No rĩu ũmenye nĩ maitho nĩ ngui ĩrĩa ĩragwo ĩtarĩ magego. Rĩu ndamũkũrĩire maitho ũguo no gũkĩmũkũrĩra maitho rĩ no kwambambire gũcoka na thutha kidogo akĩndora akĩona gũtirĩ ũndũ ndĩreka akiumia mĩkebe ĩkĩhĩtũka na ihenya mũno. No ithuĩ twakuua mabati ngĩona ndigũkira. Mwene ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmũria rĩu rĩ nĩngwenda ũkĩoya stock hwaĩ-inĩ rĩ wambie ũmenye nĩ mĩkebe igana ya rangi wendetie tondu angĩkorwo yahĩtũka ndĩ hau na niĩ ndaikara hau ta ndagĩka 30 rĩ ndagĩka icio ingĩ rĩ wĩyĩtwo indo cigana atĩa. Ngĩigua ngoro yake ta yarũgama. Rĩu gũtiarĩ ũndũ ũngĩ tiga agĩcenjie supervisor na wacio marutaga indo makĩeherio. Ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ rĩrĩa waikara wĩhũgĩte nĩho tũranyitithanio na shaitani na akahananio na mũrũthi ũrĩa ũcaragia kĩndũ gĩa gũtambũrũra. Nĩngwĩrĩte andũ a Gĩthũngũ nĩgetha message ĩno Ngai akonifirm kũrĩ niĩ na news ndĩrathikĩrĩirie hwaĩ
ndiraigwa mundu uyu winite rwimbo ruru rugwitwo free leader ati o hindi iria we mwene athie apikite nigetha akinye level ya iguru muno ri we athire kuina kuria Mombasa na ni undu thu ciake ire ikara o imumite thutha ri either ni kindu aheirwo kana ni uri ekirwo mumero wake ukihutio na thauti yake igithukio riu muthi uyu turaria ni marehemu ati erekeire we na kiheo kiu giake erekeire guthikwo nawe ngakwira atiriri he ihinda rimwe nake Ngai akuheaga ihinda wambiririe kwambatira ngathi ukambatira ngathi ugekora riu no akinya handu hega ona no wambiririe kuona biashara yaku ni gukurera akura no wambiririe kuona ye biashara ni yagirira hindi yo ungiikara wirigitwo umenye nirio shaitani nake aguikarite o hakuhi na ri hakuhi nigetha akuharaganie noguo nginya thiini wa families wahota guikara umenyereire mucii waku wega uhotete kuiga kuringana uria kwagiriire no rio hotithitio ni Ngai hindi yo nake shaitani agakorwo nirio arahwihitira tarora wone kwanerwo uhoro wa graduation na tugathie go celebrate uhotani wa ciana citu no after iheo iria iraheanwo ri hagakorwo hethu imwe yokire thiini wa celebration iyo ekuite kiheo gia guthukia mwana ucio handu ha mwana ucio akenerere uhotani wake ukaiguika ati ukaiguika ni aroneka mutaro uri ungi atwikire murevi wa kupindukia tondu thu citu iraikara o itukinyeire ungikaigwa werwo ati we wi mumbe wega ni mwathani ndui kuri andu monekaga na ithu tukauga ati ni ombitwo nginya ageka atia akombika hindi yo turona uria ombitwo handu ha ukuo ombitwo utwike wa kugocithia Ngai nake shaitani akawingira ukambiriria gutwika wa gutungatira ucio muru mucukani kana news hwaito turaiguire mundu wonekire nyumba cia gendi emurage na ni sister ya mutungatiri ona kotu wa kanitha gaka gaitu koguo ni kuga atiriri kindu giothe kiagira ri wirago wicirie ki wicirie keri nake Ngai agatutariria wega ati hindi iria wona ta wahotana ri nirio wagirirwo ni kwinyihia nigetha we wage kuonekana Ngai we mwene atugire niki tondu kuhotana ti kwa muthenya oro ucio Ngai ni akuigiire kuhotana kungi na no uguthie uhotanite Ngai akaga kureka mwitio uingire thiini waku riu kindu kiria kiraturia ni mwitio nigucokera ringi ni mwitio jitikiriai I direct this message to the team ya praise and worship damuthaitha gwitwo ni deputy president gutikana kinya ihinda mugie na mwitio tondu ucio gakorwo uri muico wanyu angikorwo mutirathie kumutungatira murathie gutungatira Ngai uria wi muoyo ni mugutura mwititwo na to ucio wiki ni mugutura kana ni muguthie hanene to an extent ati onake president
witũ no aigue kwenda kuinirwo nĩ team ya praise and worship Karatina. Tondu aya ni agutungatira Ngai uria ki mutura muoyo. Liria tungigacenjia direction ya glory, twambiririe kumierekeria kuri mundu, na tondu Ngai we mwene ni atwirire ni Ngai uri wiru na ndaciaga glory yake na mundu. Koguo liria ona ni twacenjia direction iyo, nake ni kumira oimiraga, na kindu giothe giikarira giti giake no gukiharurukia akiharurukagia. Mwathani arogocwo. Thiini wa ibuku-ini ria Luka, Petro akirwo ni Jesu, Shaitani ni ahoete rutha nigetha athunguthie ki. Nigwenda gucokera hau tondu hena kiugo gwenda ndirenda gu clarify gukinyaniria wega uria kiandikitwo. Thiini wa ibuku-ini ria Luka 22 verse 32 irauga atiriri, no nie ni Jesu ni nguhoeire, that is the word, ni nguhoeire nigetha gwitikia gwaku gutigathire, nawe warikia kugaruruka ucoke umagiririe ariũ a ithe witu. Mwathani arogocwo. What a wonderful thing. Ati liria wewe mwene wamenya ati uria ndireka ni wa kugocithia Ngai, na waikara unyitaine wega, ngathika ciaku wareka cikare o hari Ngai ri, ni tondu waikiro iria urathie ukiritio mara Shaitani ni akwatakire na giki Ngai akuhotanira, akwatakire na giki kingi Ngai akuhotanira, akwatakire na giki kingi. Ati aria othe makurorete ri maugaga ni kuri Ngai uruagirira andu ake. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ati onao makagia na kwihoka Ngai uriku, tondu riu matirenda nginya ona warie ni uria marakuona uria okirite ikiro na nduri wahoteka. Koguo murata wa Mwathani, riria ungihoteka wagiirwo ni wiurie ni andu aigana atia me thutha waku makurorete. No riria waikara o urumitie wega hari Mwathani na waga kwenyenyeka, ati kirindi kiingi kiria gikuroraga to nginya gikorwo kiiguitio kiuga, ni kiria gikuroraga kirithiaga na mbere na gwitikia Ngai, na gikauga ni kuri Ngai uri matu-ini. Mwathani arogocwo. Ni kaba kwihoka Ngai, ni kaba guikara tumucuthiriirie mahinda-ini me mothe, no hotani ni witu tondu bara ti yitu no uri turuagirira. Rekei turugame. Kiugo kirauga Jesu ni aratuhoera, Jesu ni aratuhoera, nake Shaitani ni arahoya rutha nigetha atuthunguthie. Ndukagie na gwitigira. Ngai ni aragukinyanirie mwaka uyu wa 2024. Oguo arakuhotanire mwaka wa 2023. Gia na gwitikia ati noguo egukuhotanira nginya mwaka-ini uyu wa 2024. Rekei tuhoe. Thengiũ Mwathani ni undu wa gutwira tuikare hingo ciothe twiiguite na tuikare hingo ciothe tukihugaga, ni tondu riria mawega magirira thiini wa miturire-ini itu ni makuaga meciria maitu Mwathani, na tukona ta tukinyite
no ende watumenyithia ati hinde ĩyo nĩrĩo Shaitani nake akoragwo akĩharĩrĩria nigetha atuĩke wa gũtũmomora. Mwathani twahoya ithuĩ tũtigatuĩke amwe a kũmomoka, no ithuĩ tũtuĩke a kwĩhanda ona gũtorania, nĩ tondũ ti hinya witũ Mwathani kana ũũgĩ witũ ũgũtũhotanĩra, tiga nĩ hinya waku Ngai. Gĩũke ũgĩe hamwe na ithuĩ, ũthiĩ ũtũtungatĩire no tuonekanĩire mahinda-inĩ me mothe, o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia, amen. Ngai amũrathime. Amen. Nĩ thengio mũhunjia. Ngai witũ arokũrathima na gwĩke wega nĩ tondũ wa gũtũrĩithia na message nene ũguo ya gũikaraga twĩhũgĩte, na ithuĩ nĩ twatuĩka kũrathimwo, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũteithia nĩgetha tũtuĩke a gũcenjia. Githĩ tiguo? Tũmwĩre atĩa? Ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe sana. Na ithuĩ na sisi tubadilishwe, na sisi tubadilishwe, tubadilishwe sana. Lakini tumu appreciate yo rĩngĩ wega, na tu appreciate Ngai witũ nĩ ũndũ wa kiugo kĩu kĩega. Amen. Ihinda rĩrĩ narĩo nĩ rĩa kũruta iheo iria tũkĩrĩ nacio nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe.